Uthuthuria nĩ ũgwĩkwo na uthuthuria ũcio ũgwĩkwo nĩ mbirarũ citũ marĩ na ũgĩ marĩ na ũhoti wa gwĩka uthuthuria na riboti ĩrĩa ĩkoima ya uthuthuria ũcio wa mũtino ũyũ rĩ mũingĩ nĩ ũkerwo nĩkĩ kĩrathire na mbere amu hatirĩ ũndũ wa kũhithĩrĩra haha nĩ mũtino nĩ ũgũthuthurio na riboti nĩ mũkerwo nĩkĩ kĩathire na mbere kĩroraga the country's first 4-star general to die in office. Ni arakiganirwo muno akora gituka rari mu biraro woma mujeshi woma mwendi bururi mundu mwenyihia na mundu urafuataga ethics na ndanahuthira wira wake gwitongia acha no ria ringi andu maheo wira toyu ke undu karia kanene mambaga gwika ni gutigirira atio ni matonga kana kwa yani family cia indo kwi mathira ni gwitahira General Ogora darari uguo arari mundu mwenyihia na mwana wake ni aragwira atiriri mena president marari arata namya kwina andu marona ati ta hatirari na muku ona uriku kwa jona murio ugwitojo ni aratwirire ati ni maracamanagia na ni aroka akamwira umuthi tumana munene umuthi tumana my boss yone no Joel Hekigo aragwetire na kama kiugo kinito kwenda kwiyuria atiriri no waigire social media kana online media eshidanaga na mainstream media no waigire atiriri ati ni de nago ko jade citizen journalist ne mundu ria wa kawaida no amumenya ati ndoya ka no joye kamera na dute wira uria wagirire no nditikitio kurumirira maatho na mitaratara gutire mundu ameriri oguo makoma magicindana wenyewe tondu na atire kiheo maheagwo niguo jimia njira ati mucara marihagwo ni mundu mwana uyu wa general aroiga ni aregwire uru muno tondu ndeto icio imwe cianireirwo ni andu acio akwa mehemehe handu ha metere cianiriro ni uria ubatie gucianirira Njoroge wa Githinji guti undu wiruo ta ukiona undu ugukonie nenda-ini na ndui kainge koragwo njega ugitambio muhuhu wa andu angi no the moment ya hutia we kana mundu kwegie niguo menyaga undu ucio ni uri ruo undu ucio ungikuhutia iki undu giuke direct hariwe we mundu blogger niguo kamenya maundu maria wandikaga ni maturithagia andu family reke irekagwo igeka maundu mayo kwaja mura discuss baba wa mundu ndani mundu ungiblogger igete ati hinde ya waingira wira-ini wa muingi tuika public figure andu aya nikio rona mundu to ciana ciake no racioi etiere twamona ona mutumia yake ni uramui ni ndiramui twamonire riri yakua gutiri kindu gi fatata privacy ya family privacy ya family deminaga ati mutia daine deminaga ni kuhendwa ni kuheo kuria ungithie thwe na thayo utegutinda ugitwirwo ni gwaku mucii guko kunge kwa muingi ri maundu no na ria mweto public participation riu hindi yo no uhure mbica icio no wari uria ukwenda no maundu mangi mekika ri reke family ka bekerwo Joel adana kena na aratigetia nini kuga andu acio nia maimire bururi gitio moimire general gitio moimire president gitio magithie kwanirira ndeto cia gikuo kia general na njire tagirire handu mareke cia agire kwanirirwo mundu akiro gikiagire kwanirirwo ni president no akiandika ni yaku arafu ndigucia hari kiho ona aramuria te runo rahiro IGH yeah what nikiheo kireko mwaniriria araheirwo ki breaking news ri todo social media ni yako break news negede gweterera mainstream mekire ni yagire gukoro bado ikirumira mitaratarere yagirire todo ni kuri mitaratara yakaba kumenyithia family kumeka counseling na kwamba gutigirira ati mbica cia itina nyagio na njirere tagirire na kurumira mawatho ta macio thina social media ri tikabuni taguko ni mundu kiumbe riu ni mundu we mwenyewe ecurani noreke ngwire nona ndu amarumanaga andu amaragia uru mitandao-ini ni ingi muno mekorete haha DCI ukanyitwo kahora kama ugatwarwo ha o hari ugathi gucira riu Githinji ri ndeto ni icio tukukorwo tukihe mwiroreri hindi ya kumuramura ya kinya no hindi ya genire gukorwo na Mheshimiwa Jane Kagiri mubunge wa county ya Laikipia tukiaria cia county ya Laikipia tukiaria cia Kirimaini ona cia bururi uyu wetagwo Kenya tukona Mheshimiwa Jane Kagiri kiuria na maoni ni cioke 2248 neo namba itu ya SMS na ni tharia thaa 2:30 gukorwo na Pastor Joseph Kinyanjui tuko tukira maundu megi uhoro wa kuhanira na kurekanira tutiarikire hindi rengi twari nake uhoro wa kuhanira na kurekanira ona mba icio kama uaka ngethe akuhe
akwira namba itu SMS guthini wa studio 22488 noyo tuko tukihithira na nitha riakwa 22488 yes na nduro waje tamaretwa makwa mo ngie ndaigo njita Kamau ujetaga Kamau ujetaga rimwe ya we ujetaga Kamau deputy president ajetaga Kangethe Kamau Kangethe haya nake uyu wetagwo atia ona president wa kana nigu agwitaga ajetaga Kangethe nisema Kangethe namna gani ni mwaregire ko jeta governor sawa sawa reke njokirira muhoro maito maitha riri thinashara urathi na mbere kuria tabarira wendete ya Inooro Ruciini. Good morning. Hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma ũrĩa Nwega muno nindu wa guthina mbere goikarania na ithuĩ reke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ rĩa thinashara na ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ anyitĩte mbaru ritana rĩa ũthuthuria kinyi gũtabanio nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino wa ndege na ũrĩa ũragire mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla na maabitha angĩ kenda. O nĩ thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro gũtĩtĩrithia atĩ no mũhaka ũthuthurio tabanio na moimĩrĩra marekererio kũrĩ mũingĩ narua o ũrĩa kwahoteka nĩguo kweheria wagagu o wothe. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina aratarĩria ndereti ya nĩkĩ gĩathiaga na mbere Bomas hĩndĩ ya moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 nĩ ĩreyumĩririe mathiko-inĩ o macio. Hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ General Francis Ogolla ritana rĩa ũthuthuria kinyi gũtabanio nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino wa ndege nĩ rĩthamakĩte makĩria kuma kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro. In this region, we have had many such accidents, and we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. When an accident occurs, it's a security issue. There are security concerns which deserve an answer for the nation. The matter of General Ogolla goes beyond our sister Eileen and our beautiful kids. It's a national thing. For the truth must come out. President oigĩte gũtirĩ ũndũ ũkũhithanio na arĩ na mwĩhoko na honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria ũtarĩ na ũcuke. I know the KDF are as concerned as I am, and indeed the family and every Kenyan, that the KDF, our Kenya Air Force, have the requisite integrity and professionalism to make sure that there will be no shroud of doubt. Kũrũmĩrĩra ciũria nyingĩ cia ũrĩa mũnene wa mbirarũ arakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege, ĩndĩ nĩwe mũtwarithia wa ndege cia kĩmbirarũ woma na mũndũ ũrĩa mũgitĩre mũno, President nĩ ateneirie mĩhuhu o yothe akiuga gũtirĩ njũragano cia mũthemba o wothe thirikari-inĩ yake ingĩtĩkĩrĩka. It is true, we have lost many Kenyans because of extrajudicial killings. It is also true that we have lost many Kenyans because of political assassinations. There shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. I was part and parcel of the team of parliament which was investigating the death of Ouko. And I can tell you it was very sad because the regime at that time managed to convince the family to be very protective and not to allow people to go into details. Family ya General Ogolla yũrĩtio gwĩtĩkĩria ũthuthuria kinyi ũtabanio atongoria a gĩcigo kĩa Nyanza makiuga rĩrĩ rita rĩa mbere marathika mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma gĩtaro-inĩ kĩu kumana na ikuũ irĩ na ũcuke. And the first rule in investigations is that you don't rule anything out. If you want to carry a true investigation, don't leave anything out. Hĩndĩ o ya ũteti wa hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ndũnaga kwĩyumĩria kũrĩa General Ogolla erĩkanaga nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte Bomas kũgeria kũgarũrania moimĩrĩra ma gĩthurano. Minister wa ũgitĩri wa mĩhaka Aden Duale oigĩte General Ogolla nĩ gũthing'ĩrĩrio athing'agĩrĩrio nĩ anene yake athiĩ Bomas na ndarĩ na ũndũ o wothe na moimĩrĩra ma gĩthurano. He asked and sent a text message
to his bosses and ask, what am I going to do in Bomas? And this has happened. And General Ogola was told, it's been decided, you go. Oho General Ogola ni ashakaitwo ta mutongoria ureheanite kuri bururi akiganwo ni wenyihia wake na uria aragarurite miturire ya andu aingi ginya itura-ini riake ria Ng'ia county-ini ya Siaya. A decorated general, a career military strategist, an accomplished fighter pilot, a competent and focused team leader. As a military, the loss that we have felt, and once again assure His Excellency that as the General would have wanted, we continue to soldier on and ensure the security of this country. General Ogola ahurukitio kurigana na wendi wake ohanitwo na mashuka gutare ithanduku. Girifotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ni wega muno Mwangi wa Maina. Ona mashaka ya family ya General Francis Ogola ni muganite na kumutogeria ta muthuri urendete family yake no ramonerie njira njega makiria hari gukorwo mari atana. Undu makiwa niguo utumite makorwo na wendi munene wa gutwarithia na mbere kioneki giake. Wambui wa Macharia ni mwandiki wa mohoro nari no horo cio makiria. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma General Francis Ogola o mwaria thutha wonge family-inĩ yake makigana o mawega make na makiria muno hari gutungata muingi. Ciana ciake ikigana maundu maingi maria mathomete kuma kuri ithe no mamuganite ta mundu urendete guteithia andu ethĩ amwe oi na angi ona atoi. He worked as if he was working for God. He had an audience of one. Anything he was doing, he was working for God and God alone. And we saw it. People from all the counties on the way here, Kisumu, all the markets along the road, they're bidding farewell to the general. They didn't even know him, some of them, but they've lost a son of the land. And he was a great man. Tamuciari marauga ni arari na njira cia mwanya ureri-ini wao cia kumuonereria uria mangihota gucenjia miturire yao ona ya andu angi undu uria amonagiriria na ciiko. Our children learn by how we show up in this world. And people here have stolen my speech because I was going to talk about how he gave 110% to everything. He never needed to tell Joey or I, work hard, read hard, because we saw him. We saw him do it. Na watu wache kusema hizo maneno zao ati oh he did this. These guys were friends in State House. Nyinyi hamjai kwenda huko. Mimi mzendo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends. So hiyo maneno from today, unless you're quoting me, muachane nayo. Wega wake no uganitwo na njira nene ni aria maciaranĩirwo wenyihia wake makiuga niguo ramahotaga makiria na ni uramuhotithĩtie guikara njira-inĩ cio thingu. My brother is a kind man, loyal man, very dedicated, very committed to everything he does. He did things to perfection. Muthenya wa umuthi ndirio mathaa 72 magukorwo makinikiriria kuma riria akuire, family yake ikiuga ngoro ciao iri na thayo ni kuheo mweke wa kumuhingiria wendi wake. He told me, Perez, a soldier can die anytime. So if I die, I need to be buried within 48 hours. I said, what do you mean? And then he said, Perez, I know you can give them problems. So I'm adding you more hours. Let it be 72 hours. Kuringana na family ya General Ogola ona akorwo gitugi kia mucii wao ni kimehereire no magukinyaniria cioneki iria arari nacio. Girifotera Inooro TV itura-ini ria Ng'ia Alego Usonga county-ini ya Siaya ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na ni wega muno Wambui wa Macharia ndo wa riboti iyo yaku. Muthenya wa ira ari tariki 21 nirio irari kanera ikorwo iri muthenya wa gikeno kuri arumiriria kanitha wa ACK St Thomas uria uratanyitwo kuhingurwo ni General Francis Ogola no na thutha wake gukua mutino-ini wa ndege. Kanitha ni uraheire General Ogola gitio kia mwanya kuona igongona ria muthia ria keria ambiririe guku kanitha ucio wa ACK St Thomas uria arateithiririe gwaka. Maina wa Kihara ni mwandiki wa mohoro na ni aharirie riboti iyo.
Itora-inĩ rĩa Nduru gĩcũgĩ-inĩ kĩa mbunge kĩa Arego ya mũhuro nĩkuo kanitha wa St Thomas ACK wakĩtwo, kanitha ũrĩa ũratanywo kũhingũrwo ũmũthĩ tarĩki 21 nĩ General Francis Ogora. Kanitha ũyũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie thukuru wa mũthingi wa Nduru wanjĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2013 kũhĩtũkĩra mũcango kũrĩa Shirika, ĩndĩ hinya wa kĩmbeca ũgĩkinya mũico, ũndũ ũrĩa watũmire Francis Ogora kũingĩrĩra gatagatĩ na kũrĩkia kanitha ũyũ na oho akĩmekĩrĩra nginya maĩ. The CDF meant a lot to the people of this nation, meant a lot to us as church members, but particularly to the chaplaincy of the Kenya Defence Forces, where I'm the bishop in ordinary to Kenya Defence Forces. And therefore we have come a long way, and today we have lost a hero. We have lost someone who had made a difference in KDF to bring Christ in the center. And as a believer and a worshipper, his faith was not deterred by his rank or anything. He lived a Christian peaceable life. Magitongorio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Oresapit. Matabania ma igongona rĩa mwanya rĩa kũhe General Francis Ogora gĩtĩo rĩa mũthia matabanio kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa korwo auma muoyo angĩgũthiĩte kũhingũra. We had planned with him that today was the day we are coming to consecrate, as even the plaque reads, it is still read as if it was to happen the way it happened, with him witnessing. But God had other plans, and we decided that we will come to fulfill his wish. You can see the work that has been done here was part of what he committed himself to. A man that when he put his heart onto something, he would ensure that it is done to its perfect completion. Andũ a nyũmba yake maugĩte General Francis Ogora hararĩ mwendia andũ na wendo wake kũrĩ kanitha ndũngĩrahithĩkire, kuona Ogora nĩ atungatĩte ta mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kristiano wa Mbirarũ kwanjĩrĩria mwaka wa 1994 nginyagia mwaka wa 2004. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Na nĩ wega mũno Maina wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ tũgũthomithia tũkuonio ũrĩa rũgendo rwa kumagaria General Ogora rũranjĩrĩirie gũkũ Nairobi nginyagia kũrĩa arathikirwo, no cio tũkũheo nĩ mũndũ wĩtwo Maciwaji wa mũrĩthi. Twacokereria twambe tũikĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na thabarĩ ya mũthia ya kũhurũkia mwĩrĩ wa General Francis Ogora ĩranjĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Kisumu. Mwĩrĩ wake ũkĩgererio barabara-inĩ ya kuma Gĩthumo gũthiĩ Busia o nginyagia itũũra rĩa Ng'ia kaunti-inĩ ya Siaya. Mũingĩ ũrĩa ũtangĩrahotire gũkinya kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Obama kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩratabanagĩrio nĩ mareyumĩrĩtie barabara-inĩ kũmugĩra ũhoro mũthabara-inĩ ũrĩa ũratongoragio na mĩtaratara ya kĩmbirarũ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Maciwaji wa mũrĩthi. Thutha wa mwĩrĩ wa General Francis Ogora kũrutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya mbirarũ ya Mashujaa mwena wa Embakasi Nairobi, ũtwarirwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Kisumu. Ĩno ĩrĩ thabarĩ ya mũthia ya General Ogora ya kũburũkio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ng'ia kaunti-inĩ ya Siaya. Mũthabara ũyũ ũgĩterebwo na mĩtaratara ya kĩmbirarũ, mwĩrĩ wa Ogora ũgereirio barabara-inĩ ya Kisumu kũthiĩ Busia, Kisiani kũthiĩ Bondo, ũgĩtongorio nĩ bikibiki cia mbirarũ na ngari iria ikũthiaga ikĩbeanaga mwerekera. Mũingĩ ũrĩa ũtangĩbotire gwĩkinya kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa mũthingi wa Senator Obama kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgũtabanagĩrio wĩyumĩririe barabara-inĩ na njĩra nene, ũkuĩte mathanjĩ ũgĩcakaya gĩkuũ kĩa Ogora na mbu o ũndũ ũmwe na kĩrĩro. Na rĩrĩa mwĩrĩ wa Ogora ũkubereirie itũũra rĩa Ng'ia, kĩmumu kĩa atwarithia a nduthi kĩonekire gĩgĩtongoria mũthabara wa mbirarũ na gũcũngĩrĩria maobitha ma mbirarũ kuma ngari-inĩ ciao kweberia mũingĩ ũrĩa ũkwĩyũrĩte barabara-inĩ nĩguo kũbe mwĩrĩ njĩra ya kũingĩra kĩharo-inĩ. Mwĩrĩ wa Ogora ũgĩkinya itũũra-inĩ rĩa Ng'ia ũkorire mbirarũ irĩ cemba ciĩbarĩire na gakari ga kũkua kũingĩria kĩharo, ũgĩtongorio kabora kabora nĩ mabatĩrĩ na Sheikh
aria onao nĩ mbirarũ makiuma thutha nĩ bamĩrĩ na arata a bakuhĩ a General Ogolla. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra na njĩra nguhĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku kwanjĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mũrĩega barabara ya Marigĩ Gathaitĩ na Mĩiri nĩ ruo. Mũhesh Kũrũria Honorable Governor wa Matangĩtwa Mũhaya mũtũteithie. Ũyũ nĩ Keva Evans mũini ndĩ kũrĩa kũndĩtagwo Kamwangi no kaiga asante sana. Mũndũ ngeranjĩra hetagwo Kamau wa Chapo kuma kũrĩa Mũrera nĩ ndamuona ũrĩa arauga. Admiro Kĩng'ori wa Magumo na enda kuona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo nicianjia kũingĩra rĩu ningĩ na kĩra Dondo andũ wa Mũrũka geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kĩmari geithĩka mũno wĩ harĩa Gratom. Mũndũ ũgwĩtwo Masha wa Amazing ona geithĩkĩra hau. Njoka wa Gĩthũngũri Dailies ndũkĩgeithĩkĩre ro hau. Na mũndũ ũngĩ ndona haha aranjĩra etagwo Chege Jesse Silver Miss Garage kũrĩa bypass ya Rwai geithĩka mũno. Rekethie harĩa YouTube tondũ twĩ live harĩa YouTube page ya Inooro TV kũrĩ na andũ aingĩ mũno mũratwĩrora mũrĩ mwena ũcio wa YouTube na ngũhutia andũ maiganona. Caroline 196 Carol ajira we kũndũ gwĩtagwo Gulf gũcia nĩ kũrĩa bũrũri nĩ mabũrũri marĩa ma Middle East. Mũndũ ũngĩranjĩra etagwo Martha wa Shira aranjĩra nĩ arakena mũno. Haya George Kanieru akanjĩra ũrĩa Inooro rĩhana thaa ici, the new outlook is just awesome. Joseph Kariuki kũrĩa kũndĩtagwo Saudi Arabia na araiga aratwĩrorera live. Ben Matara twĩrona nake Saudi Arabia. Mũndũ ngĩratwĩra arĩ nja wa bũrũri ndamba kũrora arĩa me nja wa bũrũri mũno ta mũndũ ngĩranjĩra etagwo Mĩrĩ Gathanga aranjĩra kũrĩtwo Federal Way Seattle. Richard Mwangi Karioko na mũndũ ũgwĩtwo Martha wa Shira ndanjĩra harĩa arĩ. Rikana no nĩ page ya YouTube ya Inooro TV how to live na nĩtũrakena mũno nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra nĩgetha ona tũgakĩmenya tũtikĩrĩke. Grace Nyambo ekũrĩtwo Bahrain na mũndũ ũgwĩtwo Daniel wa Shira nĩ anjĩra arĩ kũrĩa Doha Qatar. Mũndũ ũgwĩtwo Timeline Media Kenya geithĩka mũno ranjĩra wĩ tagwo Bro Timeline geithĩka mũno. Edward Maina ona geithĩka mũno ranjĩra wĩ kũrĩtwo Mũrang'a. Acio nĩ amwe maratwĩrĩra kũgerera YouTube live ririkana Inooro TV Inooro rũcinĩ no twamũkĩre harĩa YouTube aikorwo we nĩ wĩ mũndũ waku magara atĩ nĩ gũthiĩ ũkĩroragĩra thimũ-inĩ yaku. Thengiũ mũno online community nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwenda tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Kamau kamwĩra njũkĩte kũrĩ we rĩ njĩtĩkĩria hene pole igĩrĩ. Family ya Hana Wanjirũ wa Kĩmunya nĩ gakorwo kiumagaria cũcũ wao mũthenya wa rũcio tũmwe cũcũ wa Acari nĩ gakorwo kiumagario kũrĩa kwao Ngema mũthenya wa rũcio nĩguo mathiko. Na acio nĩ family ya Mũcirĩra wa Keyboard makorwo makiumagaria mũtumia wake Mama Joy mũthenya wa rũcio kũrĩa Gatũndũ. Acio nĩ andũ erĩ tũheana pole. Acio na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endao tũgakĩmera Ngai amahutie na guoko gwake kũrĩ tha. Poleni sana. Yes. Nĩ ndaigua wari ũhoro wa barabara ho wa gwĩta kũrũria. Gwatuĩka atĩrĩrĩ nderwo barabara rĩrĩ kĩndĩ mĩthomega nĩgetha ũmenyite barabara ya Marigĩ Gathaitĩ Mĩiri nĩ ruo. Marigĩ Gathaitĩ na Mĩiri. Marigĩ Gathaitĩ na Mĩiri nĩ ruo. Barabara ĩyo ĩ constituency ĩrĩkũ? Ũngĩona ũguo no mwake korwo ĩ Gatũndũ North tondũ ũyũ aratwĩra atĩrĩrĩ aratwĩra Mũhesh Kũrũria na Governor wa Matangĩtwa Mũhaya mũtũteithie. Aya Marigĩ Gathaitĩ Mĩiri marorerwo barabara neyo kĩroragwo rĩ ona andũ akũrĩa Gatanga nĩ maroria mheshimiwa wao Mũrĩu wakiri andũ andũ Mũrĩu wathire kũ tondũ nakuo barabara nĩ ithũkĩte mũno. Kwanja itũra igua rĩgĩtwo Kĩrwara rĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Kĩrwara nĩ kwa mũthuri ũrĩa mũrata witũ wĩtagwo Karanja wa Ndung'u wa Knoxville. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno andũ acio nĩ maranyarirĩka mũno nĩ maroria marorerwo barabara. Nĩ tũramenya kwĩ mbura yes no korwo nĩ ciakĩtwo wega mbere ya mbura rĩ andũ matingĩre na mathĩna marĩa menamo. Koguo ona Gatanga barabara ciĩke atĩa. Message ĩngĩ wa gĩthĩnji kwenda gũthoma rĩ nĩ ya mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wakwa Deputy President nĩ akũgeithia mũno rũcinĩ. Ndageithĩka. Na Waiganjo wa Gachagua arauga nake akondani
kabisa na njira nguhe nĩ kuga kũrĩa wabici kwa deputy president rĩ mararorera Inoro TV kabisa geithika inyo na rĩrĩa waigua ndoiga consider it done nĩ ongoragwo ngira tondũ nĩ maigua na nĩ megũkinyĩria mũnene ũhoro kana onake nĩ ekwĩyonera na nĩ mwendi andũ nĩ egũteithia harĩa andũ marathĩnĩka twetereire magathĩti Kamau ngeithĩria Njoroge wa Gĩthĩnji mũno uyu atagwo wa Mbogo wa Link West Insurance Agency nĩ ndageithĩka nĩ wageithĩka wagĩka wega nĩ kũgeithĩka ngeithi icio mundu ucio ndigũthoma you have refused no nĩ ndarega tondũ ndona ina ũrimũ nĩguo ngoragwo by then rĩu ngwenda gũikara kĩongora no nĩguo araikaraga mũthuri ũcio nĩ aikaraga maica mega mũno nĩ angenia tũrarĩa maku nĩ ũrĩa nĩ riũa rĩrĩa rĩrarĩ gũkũ Laikipia West na Laikipia North hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa kũngĩ tũraiguaga mbura gũkũ tũtiraiguaga mbura but now God is good mvua ni mingi kabisa bebe igũkũra tũgethe na tuhone consider it done on Bishop Saitoti watuma message iyo rĩrĩa maraigua gũkũ kũngĩ gũkiura rĩ Laikipia kũrarĩ o riũa no riũa nakuo mbura nĩ kinyĩte na nĩ marera Ngai thengio nĩ gũtũhe mbura nĩguo nĩ thengio Ngai nĩ kũhe andũ a Laikipia mbura na nĩ maririkana gũcokia ngatho he kĩũria ndĩrakĩrwo ngĩũria Mheshimiwa Jane Kagiri wona agĩũka na kĩũria kĩu nĩ ngũmũria tondũ nderwo ndĩmũrie ũhoro wĩgiĩ security na ũhoro wĩgiĩ nyamũ cia gĩthaka ũrĩa cikaranagia na andũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kĩũria kĩu nĩ ngũria mũnene wona akinya he mũthuri ngwenda kũgeithia wĩtagwo Francis Kamau wa Nderi Francis Kamau wa Nderi nĩ father athomagira kũrĩa Roma Italy na nĩ acokete gũkũ Kenya ari kũrĩa kwao Ikino geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Francis Kamau wa Nderi andũ tũmwĩtaga ndagĩtarĩ Francis Kamau wa Nderi nĩ father atũrĩte father in charge kũrĩa Thigio no twathiana nake yuthi kũrĩa Ikino geithĩka mũno na ũgeithie family yanyu yothe na nĩ tũgũgĩethana andũ Ikino nĩ mwendetwo mũno Ikino nĩ mũciĩ Ikino nĩ home na andũ Ikino nĩ mũrĩ favor mugeithĩka mũno andũ Ikino na ngemwa na niĩ ndigũkĩria hau ndikewerwo atĩ ndĩna wĩiru no Ikino Ikino rĩorĩire kĩ rĩorĩire njogu no na Ikino rĩu ũragweta Wambui wa Gĩthongo nĩ wako Wambui wa Gĩthongo nĩ wako nĩ wa Ikino rĩrĩ mũtiri wa mũirũ nĩ wako nĩ wa Ikino rĩrĩ no twathiĩ thela nja Gĩthũngũri ũkongerera refari mwenyewe ona ni no njĩkĩre ho na njĩra ya association Thank you mũno mwĩrori tũracokereria na ngathĩti ũrathi na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ Kamau oi rĩu ithe tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ no ngahakĩre ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ Njoroge wa Gĩthĩnji yes Kamau wakanya tiga tũmũramũre ngathĩti to ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga na tũkwanjĩrĩria na rĩ na wĩtĩkĩre na ngathĩti ya Daily Nation ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ mweri 22 mweri wena mwaka wa 2024 kuma hĩndĩ ya mĩaka yanjiri gũtarwo nĩ mũthũngũ tondũ tondũ mbere ona gwakĩrĩ mĩaka kana yanjiri gũtarwo rĩ ĩno ngũcia nĩ thutha wa gĩkuũ kĩa Jesũ rĩ mĩaka 2000 nĩho twanjirie gũtara tondũ rĩmwe thoma kaũndũ kaigwo kĩro atĩ kaũndũ kau gekĩkire mĩaka 100 mĩthiru no ndakora tukiro mwaka wa 2000 koguo Jesũ arĩ thĩ ĩno mĩaka 2024 mĩthiru no history ĩrĩa yaragio history nĩguo na gũtũra ũguo ĩno ĩngĩ history nĩ thia kĩriganagĩra kidogo no ĩno ya Jesũ 2024 years ago ndĩrĩ hĩndĩ kariganĩra na ndarora nĩ nyonaga Jesũ arĩ gũkũ nĩ wonago kũrĩ andũ makararagia ta maka kwanja kũrĩa Israel kũrĩ andũ makararagia maigaga arĩ kuo no ũguo eragwo tiguo ũngĩthoma Bible by the njokete gũthomaga Bible nĩ njega Bible ona yendaga atĩrĩrĩ ukamba kũmĩthoma ũkaenjoy ũgacoka ũgathoma kũrikĩria taruka ũkeyũria atĩrĩrĩ kaũndũ kau ndathoma rĩ nĩkĩ ndathoma nako ndĩguire General Francis Ongora arathomaga Bible mwaka maita merĩ akamĩrĩkia yothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũico ria mũico rĩtagwo atĩa kũguũranĩrio Revelation one ningĩ agacoka cover to cover
Eni riu ri nerahurukire muthenya wa ira Daily Nation niguo iratwira front page ya bica kuhurukio yatukira bica hena bica President William Ruto na mutumia wake Mama Rachel makigirira ihua kaburi-ini na ni kaburi gatari na maundu maingi ni handu tuhenjetwo oirimo uguo Kamau na kuringana na wendi wake arathikirwo atari na ithanduku o toria endekithitie o toria Jesu ekirwo atia ohirwo na tama ona kiarohirwo na tama no riu tungithie page 2 ri ni kurakiaririo atongoria ni maraheirwo kanya makiarie no mwe wale mararirie na arenda gutumura uhoro ri etagwo Oburu Oginga ni senator wa county no John Rwathiko ya Siaya arugire ati kwa rurire rwa Jaruo kona ku andu ingi andu manoragwo kou na ni kurehaga ciuria nyingi muno riu ni mekwenda uthuthuria baranginyo wikwo kumenya niki kirwa ni mutino rekekire atia uracungiriria gikuo kia Foster General mundu wa mbere gukuya wabici General Francis Ogola tondu mundu ni mundu agikorwo mugitire muno ona akigitagira bururi ona wira wake ari kugitira bururi ona akene agikorwo mugitire na riu harari na kiundu kiramakagia andu gakoria atiriri Kamau haga okugitira weraregete ugitiri wake uraregete kurorwo niki mundu gwitwo Senator Oginga agathi na mbere na kuga atiriri gutingikiaga gwikuwo na akenya mareko moria ciuria ta icio roria meoranie niki kirathire na mbere actually kiuria kire magirie kwiyuria ri ago ni gukwara kwire na mutino ri ni mutino ngira girithikire ni mutino wa gubangwo mutino no korwo nginya ni gubangwo icio ni ciciria na maraigo gwo tondu wa riri kwana korwo cieko cia na hau kabere cia kwanekeka mitino teyo no gacoka gwa thuthuria ukoneka mitino yo tia mutino no murio wa General Ogola retwo Joel Rabuku ni aroriria Kenya matige muhuhu wa niki kiroragire papa wao matige muceneneko taruko na ndo mwaroiga metagwo bloggers tukumeta ati ana gikuyu bloggers ni andu maruta wira mwega muno kuria mitandao-ini ya wariri wa ku blog ni kumenyithia andu ni riri kegire dikaigore gutari no kaingi koragwo riri kwira andu uria kurathie bloggers ni mwari ajarie cio ri ahongirwo ari aceneneki cio ri ndikumeta aceneneki cio ni maracenenekire ndeto makandika ku mandikaga ati president arariraga maithori morabu ati tondu hindiria kwari na mitha kana kwari na igongona ria kumugira uhoro kuria kwa biraro kuria Ulinzi complex ri president nionirwo bica-ini akirira riu makandika ati marari maithori ma morabu maithori ma kiura ma king'ang'i no murio wa General gwitwo Joel araugire arerire bloggers please inywe mucenene kaga ndeto tigai mucenene kocio mwinaguo President William Ruto na General Ogola marari arata muno ona deputy president marari ta brothers marari ta mundu na muru wa nyina marari kindu kimwe mararutithanagia wira undu umwe marari amwe uguo akoiga atiriri inywe ona ninyu mwandikire ndeto ati baba ni akua handu mureke ona family teritwo family thomage ndeto cia baba wao mitandao-ini na no amenya kuringana na mutaratara family yagirie kwamba kumenyithio ona ithio ni maundu maingi muno tukimenya ni breaking news no tukamba gweterera etiguo kama ni maundu maingi muno mokaga haha tutai kira kigo kiria breaking news ri tukamba guthuthuria makiria tukayoria kana family ni menyithitio andu ao ni moi no urakuhe ndeto icio uranirira taru tukimuramura gatheti tuga turamuramura gatheti ire kwetiguo ino ni Daily Nation ti Kamau Times Njoroge Chronicles kana Njoroge Chronicles president nyaraugire atiriri ni ndamuigua uria wothe muiga na nigoda kumwirira undu umwe andu aya ati thini wa bururi wa Kenya hindi ya wathani wake gutigakorwo na kindu gitagwo extrajudicial killings and political assassinations araigire hindi kurari na andu marathia kuorogotwo rui moragitwo ni undu wa maundu matiganite na ni kuragwo na njira ya kuragwo kuria rui rwa yan rwitagwo yala macio ni maundu mutakona hindi ya wathani wake aracoka arongira atiriri ena mwihoko munene muno na jeshi itu ati Kenya ya Force negweka uthuthuria baranginyo wa niki kiragwithirie ndege no na nitukerwo ati uhoro ra ndukahithirirwo one
na kenjuge uguo mwana ke araririe ni njo ni arokirirwo ni andu akerwa atiriri ati nigo ikikitio muhuko niki ni thirikari no ni aramenya uri arauga atiriri uguo murauga tiguo kuri njuriai ati ni tuthia na baba ku State House na ngano uria maratwarithania Njoroge General Danakuika harakwire andu angi kenda na nio ni maandike hau Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitanyi, Lieutenant Colonel David Sawe oni mundu munene, Lieutenant Colonel ni mundu munene, Major George Magondu na Major George Magondu na akagucia no regular no wako ria Nyeri. Captain Sora Mohammed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Mureithi Kenywa ono wako ndugo gwetwo Kirinyaga, Sergeant Cliffons Omondi na Sergeant Rose Nyawira onake no wako ria Kirinyaga na arari muhuri bishop wa general. Guono nduria mwega ni gweterera uthuthuria wekwo amu report yonekanirwo muingine no hena maundu maigana na maragwetwo ha ma General Ogolla maragwetwo ni muru wa nyina Hezekiah Oduor aruga atiriri ona brother ke mundu munene uguo ri ndaraga guthimaga ogona ma family yao na ndagicererwo na ndaraceragirwo akoma gwa thaa 5 arakinyaga thaa 5 ninge ni araroraga baba wao baba ni mukuru ndegwire na kagana wa 100 years no araroraga baba wao agacoka akarora atumia ndigwa 30 widows na karehera ciana cia Goria ithukuru ciana cia Goria ni ciana itari aciari eri mwana wa ndigwa kaona atigitwo ni muciari umwe mwana wa Goria ndari muciari wa uriko kana uriko ni aramarihagira thukuru agacoka ni ateithia muno gwaka kanitho retwo St Thomas ACK gwaka cukuru etagwo Ndoro Primary na kumenjera mai ni arekaga maundu manene muno kwao atekwigana maundu mau ndaramekiraga mitandao-ini acha ndaroragia bloggers mekomandike ni tukwenda tuthome maundu maingi muno haya page 4 ri uhoro uria wakuria kwa kundu gwetwo Bomas ni ureyumiririe na ona we yumiria ri munene wa defense minister wa defense etagwo Aden Duale araigire mundu mutigana namo atiriri riri muiguaga ati General Ogolla athire kuria Bomas of Kenya ri hede ya githurano ri ni gutumwa tumitwo ni anene yake mamwirite thie Bomas tiwe wetwarite na akionia Aden Duale message icio na magicira muno mathaa maingi muno mucie kwa Aden Duale ginya ati president yari kuo Njoroge wa Githiji mundu atungatagira thirikari iria ikuo niguo kana tiguo na kwa jeshi ni gwathwo tikwirwo ni gwathwo athitwo athie Bomas ni angiaregire niguo harerwo he was told eretwo athie riu no docio ri president ni acokire kurigana na Aden Duale president akiuga doge delegate membership ya National Security Council doge toma mundu aguthiire witware we mwenyewe githe we nduri wa National Security thie we mwenyewe tiga gutuma mundu no ne aragetheririe uhoro ucio na uhoro uria wiho no tha ni mareti uguo ri ni ati andu amarari kindu kimwe marari ndugu marautithanagia wira wega we remember wa committee no ya fata muno itagwo kana kanjono ya fata itagwo National Security Advisory Council NSAC na NSAC ni ndu wahiri mundu gikora toy kama uri no tumwire itongoragio ni munene wa uruti wira wa muingi ni military service commanders police boss ni National Intelligence Service principal secretaries for interior finance na foreign affairs immigration attorney general na solicitor general good tuthie ndeto ingi cie page 6 bura bura ndiri na itheru mother nature Wangari wa Maathai mutigaire atwirire nature is very unforgiving ungehetia ucenjie rui haria rwageragira hindi ria rugacokia mai no rugacoka haria ruo kana ni thutha wa miaka 1000 mai ni mari njira yamo na turakirwo ha mbura no yurite ni rehete kahathara we kuna andu makuite niyo kuna andu mathereretio ni mbura ta kuria Rang'ata na rui rwa Ng'ong'o na turerwa atiriri thiko ingi 5 yo ni wiki imwe
Bureria ihekura goko nene muno nene muno na taru kure Kirinyaga kwina family 500 cithamitio kana cifosetwo guthama ni undu wa mbura na mbura ihakue bururi wothe riu taru gwe kundu gwitagwo Ngelani kurahuthirirwo ndege kuhonokia andu aria maratigitwo kumiciao yao ihuririrwo ni mai. Ngelani ni kuria county ya Machakos Ngelani Ngelani alafu ri nona mai maya mothe mbura no yothe mothe maratherera magathia ocean coke ningiriria gukara twage mai ma kurima gutire tuyo na tungenyitwo ha ndamwire yakagona guko Embu ni yarikire Grand Fall tigo gutigeyo riu nona kwi ya Embu kwi ngitagwo Thwake yakagwa guko ikamba-ini korwo ni yarikite gwakwo mai ma maonererio kou tumanyite matige kuura riu mai maya marakua ni mare reke tugatirire breno ri ni njuru taru na Dubai nonete ginya bũrũri wa Dubai kiharo keo gikihura mai kia ndege tuthie page 8 wigue uria Mheshimiwa George Thu oragirwo Kamau haha nyonia kaundu kengi horo ariri warata Mheshimiwa George Thu ari mũmbunge wa Juja akuire 11 years ago haya ikarite ni atia thiko ni igithiuhaga miaka 11 kwariri 2013 sorry ndari oguko Mheshimiwa George Thu ni kuragwo uragirwo na njira gwikirwo poison njohi-ini ekirabu gitagwo Pockies andu ni makikorwo Thika town na Jaji Roslyn Korir no ranyitokirie aria moragire George Thu na nio maretwo Faulu Foyo ucio ari mwene kirabu kiu Faulu Wainaina Foyo ri ni club owner wa niwe wari mwene kirabu kiu kia kana ndika no mwene gikano gigituire gitagwo Pockies Christopher Robasio andika Andrew Karaja Wainaina Samuel Kuria Ngugi Esther Dida Mulinge na Ruth Vanessa Irongo othe maranyitekanire na mahitia ati kuri mweri 19 mweri wa 11 mwaka wa 2013 nimo ragire Mheshimiwa George Thu ari mũmbunge wa Juja na njira ya kumwikirira poison njohi-ini yake igicina nda na mara Mheshimiwa agikua Njoroge atwarwo Thika nursing home wathire atia anyuaga mundu gwitwo Thu ri ajiririe go complain kwe mundu gwitwo kana ambire kwira Wainaina atiriri uyu Foyo danywa njohi ya Tusker Light ri ndaji ati kuigua hiuhirwo ni mwira ndaji aguthigina akinya kirabu-ini kiu ri Mheshimiwa George Thu mundu waigua reto Vanessa ni amuhagire na jaji atwiria arakorire iyo yari hag na kiss ya Judas kumukunyanira one na ati akimugurira mushufa Mheshimiwa agikunda mushufa Mheshimiwa akejia guthigina kumbe njohi no areherwo ne jaji tini ne jaji arathikiririe ne jaji akagatia athikagiriria cira araugire atia njohi yo yari na poison Thu akuire ni tondu wa ruo Rwanda na mara gutinangio ni poison Njoroge wa Githĩnji Thu ni ahuririe andu acio thimo na kimera ni arathie kirabu gia Pockies kuona Formula 1 ni endete Formula 1 ni endete mahenya macio ma tukari tweta olangalanga Foyo na Robasio ni moya te Thu ni aroka kirabu kiriku kiu koguo mari na ihinda riganu ria gubanga uria gukua to ni amerete ndiroka koguo mari na ihinda riganu ria kumubangira ni ngathiti eroiga njohi ekiritwo poison na ingiranda ambire kuigua kuhiuhirwo nda igicoka igithie gitinangia mara na andu aya tiageni he Thu ni mamuwi njoke haria ukugite mundu ni ariago ni aratake arataku ni ukenda kwirorera hiria wathie kirabu kana wathie handu muikaranagia nao one ni acio mukoragwo nao tondu jaji aroigire kikulacho kingoni mwako na mundu angenda gukura ngero kiroboto kiguini ene mundu angenda gukuraga Kamau no agerere arataku eni wekererwo indo ta ici ngai weigua ngenda tari biota ikagwathukiria atia ingai ati marakakakaka na ni uramenya ni ugukua ati kuhiuha
gukira yani masawa we guthiite tu o kundaga cohi gaku ucoke wone Formula 1 ucoke inukire andu aku no ndukuinuka ni ndu wa mundu gigubanga riu jaji araigire atiriri ni igo mwena wa thitango ni wahota go prove ati andu aya atandatu othe mena ihitia ria kuraga na nimego gikinyukire ikinya ria kiagirire marageragia kuga ati Njohio anywete kundu kungi macha thuo agithie kirabu giki danywete onaki anywereire kirabu-ini giki na ni Njohio areheirwo ni ucio wa muhagire ni jaji uroigire oya agitetero wa muhagire araigaga atiri ni ndamugurire to ni murata wakwa Njoroge na atiokite pukis gucaria seji tondu arutaga wira hau M-Pesa mariganeti no ngigathi handu tuka mundu akanokia kurehire kindu ati ria kana nyua reka mundu gako ni gwetea he andu ndathiite mundu akona kimutura ahugurirwo na kio ndagatiriri ungenda wega aikoni okunda Njohi iyo maranyua nyua yo iyo cio ndanona munene handu mutongoria munene muno tiaka gweta ritwa akora andu makinyua Njohi ri aingira kirabu ri he umwe werirwo reheo iyo kunyuaga we akinyua yo itiengi ona hari ungi na ndikumugweta ritwa twathire irio ici ciaragirwo raini cietagwo atia buffet ni iria ndekerire anjeri icio ni cio nguria rehe cio kama uge muradi anjeri icio ni cio ndiraria cokera ciaku anjeri icio kuwete ni cio nguria cokera ciaku atongoria ni mekwenda merore muno ona tanyu mukoragwo media-ini mundu no ende gukunuha mundu no akirigwige mundu ni nduragwo muno reke mundu enda kuga ni gwitia ni uige no ndukaria kindu kiria uraheo oguo ni o mundu ndukanywa kindu uraheo oguo ni mundu ti andu othega ona aini mwimenyerere yes ati ugathi handu hena iruga mundu okana kinyama Njoroge igwendete maguonaga inoro Njoroge ria kanyama kakwendete atia etagwo hagi ya Judas iyo ni Judas Iscarioti ndorego mwiritu kora jaji araigire that hug was the hug of the sixth person the Judas kiss ati ndona Njoroge akihaya ndeke anywe tumai no agiroka andu aku arata aku nia no nao magathurimwo muno niwe na thamiri yaku igagutongoria na Ngai waigwa handu nduiganeire waigwa ndukuria kiu uraheo reke moge uria mariuga rega kuruhe murata waku nyendete he murata waku nyendete muno no na abu nuasi ati urehe kindu hau kirio ni Kamau highly trained abu ndagitikira uguragwo na gio highly trained we ndajia kurora arata akwa ukaroraga arata aku ndajia kumarora batiruaya jajeregire ni akatia neramanyitire na mahitia nimena mahitia ri kugo megweterera itua ria igoti matuirwo accordingly turi hau page 8 ri kuna ndeto Nairobi cireyumeria niki Nairobi gwathie Nairobi kuna mbara niguo ngatheti eroiga ati Gachagua adi Sakaja arenda go control ithurano cia UDA guku Nairobi no ni turonire atiriri kiama kia UDA kugerera party leader witagwo President William Ruto aragire mundu rawagirie kurugamirira ithurano ciothe kana mundu uri urugamirira ithurano no ni Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua yes na Njoroge wa Githinji ni tugiragio kuruta andiki a mohoro mahitia to tukire wa andiki ona ithuĩ no ni mukunjetekeria na gitio kinene nyende kuruta andu ya mahitia ni undu wa rugano ruru mandikite haha wa mbere ndita mu Kenya kana mundu wambirwo ni Ngai to ni Ngai wa nyumbire njire andiki gatheti mutige kuiganania Rigathi wa Gachagua na Sakaja hena tigani munene hena ngurani nene muno Rigathi wa Gachagua ni Deputy President wa bururi wa Kenya nake Johnson Sakaja ni governor wa Nairobi tauni yegeko muno kundu kurekererie riu kumahana ta muramaiganania ni muragira Gachagua heshima yake Gachagua tiwe Sakaja na ithurano cia mururumo wa mbere cia UDA igekwo Friday no yukite kuria cigekwo Nairobi, Narok, West Pokot, Busia, Homa Bay County. Riu Nairobi kuna ikundi igire ciumerete Sakaja nerenda gite gia chair mani wa UDA Nairobi na neracemanitie na amwe MCAs wabici gwake na maromire mari akenu magicunaga iromo
kama mundu acunaga munuka ni ndu wa kuhuna maraumire magekaga ũũ mundu ekaga ũguo nĩkĩ ni kuhuna ni kwamba kuria ukahuna na ndũngĩcũna mĩromo ĩtarĩ maguta niguo ngathĩti ĩraiga mararĩ gwake wabici rĩu rĩ Sakaja nĩ arenda gĩtĩ kĩa chairman wa UDA Nairobi na nĩ arerire andũ acio mamũsupport mwena ũyũ ũngĩ naguo rĩ gũkũ Nairobi kwĩna mũrata wakwa Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya mũmbunge wa Embakasi North. James Mwangi wa Gakuya nake nĩ arenda gĩtĩ kĩu kĩa gũkorwo chairman wa kĩama kĩa UDA Nairobi rĩu Mwangi wa Gakuya rĩ kũratukana wa mwena wa deputy president Rigathi wa Gachagua nake Sakaja ti mwĩtindia umenye ona kũrĩ o hĩndĩ deputy president arakarĩtio nĩ Sakaja kuga nĩ ekũingata andũ a Mwariro no arikana na kaũndũ kau mũndũ ũgwĩtwo deputy president Rigathi wa Gachagua akiuga pana andũ amareko meke atia marute wĩra Nairobi. Murata waku Mheshimiwa John Kiarie mũmbunge wa Dagoretti nĩ arĩga gũthoma statement na akiuga atĩ taũni ĩno ya Nairobi kana kaunti ĩno ya Nairobi is choking. Ni jite choking nĩ gũitwo nĩ tondũ wa arrogance and corruption. Kwĩna ũhoro ũcio wa kwĩhũra gĩthũri na ungumania ũrĩa ũrehetwo nĩ gavana ũyũ wĩkuo nĩ Mheshimiwa Kiarie ũrathomire statement ya atongoria a Nairobi. Yaroge thiete nĩ thaa cigana harĩa ona time na ndagĩka rũgama page 15 nĩ ho na nĩ ndeto cia Murang'a maya mekuohwo nĩkĩ Murang'a gwathiĩ MC ya Murang'a nĩkĩ marekire aya marathũkangia indo cia mũingĩ nĩ ndaiguire kũrarĩ na rĩrĩ kũrarĩ na ngũĩ Kamau tamenya aya nĩ mekuohwo MC ya Murang'a nĩ ũthuthuria wakwa wa Kandori kwĩna MCA eri marenda kweheria ituru iria makomarũgamĩire kamĩtĩ-inĩ cia bunge ya Murang'a kugerera speaker wa mũkuharĩ speaker akaiga atĩrĩrĩ mwa impeach andũ aya rĩ gũtirĩ ndĩngĩ makaheo wĩra wa mũingĩ reke macarĩrio njĩra ĩngĩ ya kwehera ngaharo aimĩra hau rĩ mathũkangia indo inyuĩ mũkuohwo hena MC atandatũ marethwo nĩ borithi nominated MCA Jane Mukami Kegotho nĩ ngathĩti yes Kegumo MCA Caroline Njoroge Rwathia MCA etagwo Kennedy Kamau wa Mwangi tutitarainie Muraradia MCA ena rĩtwa tarĩa mũrata waku Peter Muga matitarainie they are not related whatsoever nĩ rĩtwa MCA wa Kabiti etagwo Lavani Shomba na MCA wa Kagondo-inĩ etagwo Samson Mukora inyuĩ mũkũrũtũnga marathũkangia indo cia makĩria mamirioni ma mbeca Njoroge indo cia andũ a Murang'a maracoka kwaga thoni marahũra afisa imagine igwe kama ati afisa okamera afisa ni afisa wa borithi marathi maramuhura they assaulted marahura thirikari marahura kirauni MC ya Murang'a muguruthunga inywe one of the police officers who was responding to the chaos was assaulted maranyita muborithi marahura maracoka mathukangia indo iria ciguretwo ni andu a Murang'a na thithino yao Njoroge wa Githĩnji taruri tungihitania guku no tuthukie kamera tungithukia guku no twanjie kuya metha tugiciaga ati ni twarakara tauni na tungikararania tukimuramura ngathĩti-rĩ tuite Jimmy kana masi tutandike kana turumie Brenda nite kana joe thimu yaku ndimehurithie haria thete ni twakararania kamundu ameaga kiraro kana gugucia ta ingoite nayo aya mekuohwo na uru mathukangia indo cia andũ a Murang'a macoka mahura muthigari ena uniform wĩra-inĩ wake rĩu ndaigua atĩrĩrĩ officer police have summoned borithi marutĩte thamaji kũrĩ members of the county assembly mathi makandĩkithie statement kana nĩ gũtũnio matũnĩtio nĩ governor aca ti governor matũnĩtio governor atagithia county assembly governor ndathia county assembly governor nĩ arĩ office yake ya executive speaker niwe uthiaga
assembly Njoroge wa Githinji tatu cokerere maretwo ma MCA a Murang'a aria marethwo ni borithi tondu ani mekurutunga aya atandatu marerirwo mathie makandikithie statement ni undu wa guthukangia indo cia muingi iria kuu bunge-ini ya county na kuhura muthigari kai kuhura afisa ni mathie muno ta tuthomere maretwo ma MCA ya Murang'a marethwo ni borithi meritwo ti kwethwo meritwo mekinyie one makandikithia ndumiriri muthie borithi marerwo atire igwe the MCAs who were supposed to report to the police on Friday did not show up. Igwe kinya matingithie nega thirikari kangi gaka ke Murang'a meritwo mathie Friday makira guthie makiuga tutiguka na ni ithuĩ ni mathuka ngindo cia muingi na matiguthi borithi na ni mahura muthigari the 6 MCAs a Murang'a uria nominated witagwo Jane Mukami wa Kigotho mukurutunga inywe MCA wa Kigumo gwitwo Caroline Njoroge Kenneth Kamau Mwangi ni wa MCA wa Rwathia Peter Muga ni wa MCA wa Muraradia Lava ni Shoba ni wa kuria Kabiti na Samson Mukora ni wa kundu gwitagwo Kagundu-ini Mukoro uyu anoka haha aya ni rwa mwita guku ni arehetwo ni riri ni wa kwa meki ni wa kwa Karanja meki ni ukite guku na Kagundu-ini kadara wa kata ndamuririkana mwanake munini muno mako thomaga na kata aya mekuona uru mwathuka ngindo cia andu a Murang'a thithino ya andu a Murang'a mwamiagira kiene mwacoka mwahura muthigari na kiraoni na borithi matikenete tuthi page 17 borithi a Murang'a mena gathina maraiga atiriri ona matinakenio ni maundu maria meriga kuhanika Kigumo kuria kwari na ngui mucemani-ini wa wokitwo ni cabinet secretary atatu and a section of diplomats I want those planning to be using public events to heckle leaders that this will not be tolerated. Niki kirathie na mbere Murang'a Jimmy tuthie page 17 niki kiraria kiria kingi county ya Murang'a Very good question. Ni muiguaga sako etagwo Metropolitan National Sacco muno sako eno etagwo Metropolitan Sacco ni gucika sako eno ni yarirwo mbeca nyingi kuringana na rugano ruria rwandikitwo ni yari ya arutani ya Kiambu nona arutani ya Kiambu magithondeka sako yao na ikoragwo hare Kiambu town na mbeca ikiyo gutuika mbeca ni ciairwo muno na njira nene muno undu ati ginya arimo ngiri 11 na magana 310 ni maugite matigutuma mbia ciao tondu ciakirangagirwo hara gitingini igatumwo nginya mishara yao igathi gwa sako ni moimire na riu sako no tigitwo members 2,000 na magana 4 yari sako nene muno wa Githinji ni gatheti iroiga na tamenya yari no tonga makiria maciringi bilioni 28 mundu mwetu arutire milioni 49 na mpesa kuria na mundu single ni mbeca kwa nagu kama no ndurungi wi haure yumiria ni atiriri ni kwagire kiate ni kwagire guthondekwo kiatika kamiti Kamau ya kugeria kurora utonga wa sako eno na kiatika kamiti eno Kamau deto dueire ni megukorwo magithie mbere ya Senate kiumia giki gucokia ciuria ciegie uria mitaratara makoretwo nayo na kuratika atiri Kamau undu ungi kwina mucemanio wa itagwatia annual general meeting iria gakorwo kuria Kiambu High wiki no gucia ni Saturday no makamenya atia member ruguthie no matiko kiheana na mahene ginya maimirira ma mbeca arimu aingire Kamau ri mbeca ciao ciothe cia mushara mbeca ciao ciothe cia pension maitireire ku maitireire Metropolitan Sacco cicoka cia nango na nitugucaria riri andu acio kamiti ino ya kiatika kana CEO wa kambuni wa Sacco ino tuigwa ni atia teke guthomera na githungu ta uria gwathire na mbere kwa Metropolitan Sacco good morning members of Metropolitan ono gwathire na mbere an initial investigation of transactions at the Sacco uthuthuria wa mbere wa uria mbeca ciahuthagirwo kana ciarutagwo kuria Sacco iyo unearthed irregularities such as fictitious dividend payments uronania kwari andu marihagwo dividend cia maheni cia kurugwo cooking of financial books mathafu kuhenanio mathafu magathogwo nigetha moneke ta mega and irregular lending na ndoma makombagirwo ginya matari na nyamu iria tuta collateral nyamu yo ni fatirumirirwo muno ndeto yo mathie kwa senate ukadirikania
niä ndä Sacco nä nyendete Sacco muno na rä rä a ngåigua Sacco äkä no ngenda kå menya nä kä kä rarä a kä rä a kä ngä koguo ndetå cio kandirikania tå cibuate muno muno cia Metropolitan National Sacco nä tå kå buatiria ithe ndegua nä maroka wiki no nä maroka kåkå kä rä a nä maroka gåkå kå ndå gå gwätwo Senate gå cokia ciåria arä a rä u maheirwo marå gamä re tondå arä a marå gamagä rä a nä maheririo haya gå coke ningä må thenya wa Friday nä magakorwo na må cemanio wa AGM kå rä a Kiambu High må thenya wa Friday tå rå mä rä a ndeto icio ikinyagwo ikinya ii tutafuatilia tondå he mbeca nyingä må no cia arutani cirorete kå horokera 28 billion Kenya shillings muthenya wa ira ri kuri ona cakaya makumagaria kana kuri mathiko makumagaria General Francis Ogola athaki aitũ a gũkũ bũrũri-inĩ ateng'eri nĩ mararĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa London nĩ ũndũ wa 2024 London Marathon. Mwanake ũgwĩtwo Alexander Mutiso Munyao nĩwe ũrahotire ihenya rĩa arũme, nake mũirĩtu ũgwĩtwo Paris Jepchirchir nowe njorua ya ihenya rĩa Olympics mwena wa marathon niwe woete guoko igũrũ nĩwe arahotire na araiga rekondi ya atumia rĩu rekondi ya atumia ihenya rĩrĩ ya mathaa mbere ndagĩka 16 na second 16 nĩyo record na kũratuĩka ũyũ ũrĩ nĩ ũmwe wa arĩa a Kenya mekuoywo kana strong favorites gwĩkĩrwo timu-inĩ ya Kenya mathako ma Olympics marĩa megũkorwo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Paris mweri wa 8. Asante sana, congratulations kũrĩ yo nĩ tondũ wa kũgĩa na ũhotani ũcio wa gĩthĩnji. Ngwĩciria twambe tũikĩrie no rĩa ithaa rĩtũtwarĩte ĩyo nĩ twamĩmuramurama tũgĩcokereria ĩno ĩngĩ no kũhĩtũkĩra na twacokereria ngathĩti ya The Standard nĩ ũkũigua mĩario Kalonzo Musyoka arerire Mutura Kilonzo Junior aramwĩrire oinĩre kanua ithĩgĩ tondu Mutura Kilonzo Junior araugire atiriri ngwira uri araugire nigetha runire kanua ithĩgĩ Mutura Kilonzo araugire atiriri andu a muico ikamba kwandikwo thirikari-inĩ ri mandikirwo hindi ya Murumutisia tugucokereria na ngathĩti good morning na makiria MCAs a Murang'a good mukuona uru oi hĩndĩ ĩrĩa thirikari yagiragĩrĩria ũhoro wa ũthũkangia wa indo cia mũingĩ yaigire atĩ mũndũ ũrĩa njagwa gĩthũkangia kĩndũ kĩa mũingĩ rĩ ĩyo nĩ economic sabotage. Yes, and it is a serious crime. Yes, it is economic terrorism. Aikorwo wĩ kũrĩa bunge ya kaunti kana ya national ri muhĩtanie na mwenzako ri gĩtĩ kĩu kĩgũrĩtwo nĩ thirikari na mbeca cia thigino ya mũingĩ ri wakĩũria kĩ tigana na gĩtĩ kĩu computer yo tigana nayo mũthĩgi ũrĩa ũkaga hau na sergeant terms wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrarutwo wĩra kũu bunge ri tigana naguo tondũ ũgũrĩtwo nĩ mũingĩ tarũ indo icio irathũkangirio Murang'a kũrĩa wabici ya Assembly igũrĩtwo nĩ andũ a Murang'a nĩ thithino nĩ kahua karia maitu atuaga karia karia maitu endagia macani maria maitu atuaga na heho kagwa maitu endirie kaembe maitu endirie niko kagurite indo icio aheshimiwa MC a Murang'a marathi guthukangia ni nyu andu a Murang'a mugurite indo iriko icio magacoka marikia guthukangia ri magakumbura muborithi ruhi ndĩraigua uru ndĩraigua guo wakamera ite ngathĩti-inĩ ya Standard ri reke tuheo kigo kia muthenya muno kigo kinene muno ni mundu gwitwo Professor Kifisho nduraiguire MC aciotha nini tha ndiramaiguira marerirwo mathi borithi mararega umuthirigwa ati maraguthie haya atiriri ati igwe turerwo tuhane ta thaa o ni Professor Kifisho thaa ya kwira thaa ici tondu kuringana thaa ici ni thaa imwe na ndagika 20 reke jigananie ciothe na ndagika 19 ekora njira 16 thaa imwe na ndagika 19 ya kwira thaa ri icoka gĩgathiĩ na mbere na gũthiĩ ndĩrũgamaga acha it moves ona riũa rĩtagĩtagĩra mũthamaki ona thitwĩra MCAs a Murang'a good morning kĩrĩa tũthiĩ na mbere na kũmuramura kĩ magathĩti na nĩ atandatũ reke njokere marĩtwa mao
Jetekeria tu. Sawa. Jetekeria. Ima page 17 kana ima page 17. Gukinya ho riu jetekeria tu. Ni wega tucokere maritwa ma MC acio marethwo a Murang'a. Aria marathukangiria indo. Nominated MCA Jane Mukami Kigotho, good morning. Kegumo MCA Caroline Njoroge, good morning. Kenneth Kamau Mwangi MCA Rwathia, good morning. Yes. Peter Moga MCA Muraradia, good morning. Lava Nishoba Kabiti MCA, good morning. Na Samson Mokora MCA Kagodoine. Ni ndaragwo maundu ma kiwatho ni wakiri Gathi wa Irungu na wakiri wa Kimani wa Kima cero cemanagia nao ngamoria wakiri Kagucia ona utikaruni atukire mweshimiwa ni ndimoragia haha thiaga atia, but I can tell you economic sabotage is a serious crime. To the standard page 2 the standard tugucokera ici kweli cia tuticicokera no tuone mbica tu mbica cia page 2 na page 3 cia mathiko muthenya wa ira kuria itura rire atagwatia Ng'ia kuria Siaya na ndonio bururi-ini muthaka ucio kuni gwa tiri wa red na ndiamenya ni tiri wa red ndonio kuo nakuo kwi buroti maguta alafu green njagai ni guthaka yago kundu ni guthaka na barabara no makeirwo nao ino ni county-ini ya Siaya we kwanja Githumo no ni barabara cia thaka akiri international city na reke twetikire atiriri mundu gitwo Kamau marari mathiko ma kumagaria njorua ya bururi neguo na ni marokitwo wega muno amwe aria marokite na taru turona mbica ina members of the family ni turona mbica ina maafitha biraro aikiro itiganite ni tuona Kenya nginya kundu marahaicete biti iguru kurumirira igongona riri ni tuona andu a boda makiumagaria msafara ni tuona ngari iri rari na ugitiri rathia ikionanagia ugitiri na maundu magitiganite na atongoria matiganite magiki general ni athiko no ngithi page 5 ri kuna andu matanathi andu ari matinathie mathiko maya wa mbere ni president wa kana wa bururi etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa Azimio Raila Odinga matinekinya mathiko-ini mau na kuratuika atiriri acio eri ni manaruta wira na mundu gwitwo Ogolla, General Ogolla tondu na president Uhuru hende ari president niwe wa promotire atuike Lieutenant General and appointing him Vice Chief of Defence Forces 2 years ago. Nigetha nake President Ruto kari aramutua general. Rushi yuria ni irorio. Ireko. Nike matanathie. Wa mbere. Jokie mwana wa Uhuru tondu ndona handikitwo. President Uhuru ndari guku. Ciumegere thiru ni athire America. Tondu ena wira arutaga wa kurehe thayo kuria Congo. US. In his capacity as the East African Community-led Nairobi Process Facilitator to discuss the strides made in restoring peace in the Democratic Republic of Congo. Haya, Raila Odinga arariku kurachikite ati arari indisposed ni kuga ndiraigua wega nduri murwaru muno no ndiraigua ke wega no ndiracokire kumuona mubira wa Kogalo na AFC ena no mufuataga ndi tigufuata ndui ni maundu mamwe no nginya makeyumirie yani ndanathie mathiko ma general araona aguthie mubira ate no uragire na indisposable indisposed aruka mugigwa ati I did not come to work because I'm either under the weather or indisposed. Nigwa de murwa not go kiwa de murwa rumo. No uragite arare indisposed. Ni Kalonzo. Nigwa rere toige. Ni ndiraonire akiuga niti kwirwo. Ndi arumagira Inoro TV ikirehe na njira ya imwe kwa imwe mathiko maya. No Raila ni athiete Saturday no mnya Juma ni kwari na mahoya ma general kule Ulinzi. Raila arikuo. Na ka president Uhuru Kenyatta watane tondu once a president ketumwitagio once a president always a president. Haya president retired wa bururi ogwitwo Uhuru Kenyatta arandikire mutandao-ini wa Twitter niguo ruwitagwo X akiuga ati giko kia mundu gwitwo Ogolla ni kia mumakia muno na ni iguthaine na muno kuri bururi. Thesha page 6 ile ne kurakeririo muno ko mathiko-ini na president araugire uthuthuria ni ugwikwo na ni tukerwo nike kirathire na mbere
niki kiraguthiria ndege ino haha ti rondu wa kuhithwo uthuthuria wona warikia no gwikwo ni Kenya Defence Forces na ni ugekira muingi na ni akinyaniru gwikwo uthuthuria ucio no gekirwo muingi na warikia guthira ri Njoroge ni mukerwo niki kirathire na mbere tuthie page 8 page 8 Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper okay good hega Kimani hega ukete wega ni modo ya leo ni etago leadership page 8 atiriri kama u niki weso na miromo ndala thoma message yo soka ndona weka weso na miromo ni mundu ngoretwo ngethera handu na riu ni uhoro munene ni guteithika ngokira tuteithia ageteithika the better page 8 Kalonzo Musyoka mutongoria wa Wiper ni akoretwo ni okiriire governor wa Makueni witagwo Mutula Kilonzo Junior na akamwira aunire kano ithe gia kiaria tondu Mutula Kilonzo Junior governor eriga kuga atiriri hindi no mararirikanaga Murumutisia na ndacokire kuona Murumutisia ari mwega muno kiria atari nakio no githomo kia mafuku no githomo iki kingi kia ugi niwe warehire kio kiretwo makofi ya kilo yone na gucokaniriria andu ao ateithirie andu ikambae kwani ko mawira guku Nairobi muno ona ni gucoka kuhana ru andu tae riu ri we ni kora na kiririkano kia Murumutisia governor Kilonzo ri arauga atiriri andu amuico ikamba kwandikwo thirikari-ini ri mandikithirio ni Murumutisia ati kuma riria akuire niguo andu akuri kamba manjirie thina wao wanjiriirie hau ni miaka 20 kuma Murumutisia akua gutire mundu ikamba-ini uri wandikwo thirikari-ini na gutire mundu wa ikamba-ini ugeretie guteithia ruriri rwa ikamba kuona mawira na no de facto leader wa ikamba ni githeti wa Musyoka niki arerire Mutura wekira tumia amwe nira kanwa ithege ukwari oguo kakohana atia riu ri Mutura you have said when Mutisia died is when things started going wrong for this community na arikia kwaria ri Kalonzo Musyoka ararugama ararakitwe aturitwo muno ena ruo ruingi muno no amenya maendeleo mathirire hindi yo ya Mutura Kilonzo yoria ya Murumutisia 20 years ngamba matie mona kindu miaka 20 Njoroge ngithi kamba-ini ndikire tugithiana kukithioko ona tigo guo na ku ikamba-ini ri ungikora gutire fara ukoraga mai ni thina ndirari haha ngelani ngileria kuria kafuko thina mutheri ruo maendeleo ikamba-ini mathirire Murumutisia akua gutie kuoneka undu kou Kalonzo araigire atiri tukoretwo nginya na makiria ma ministers ta tano tiga kuhenania mageka ati I can say we have experienced structural changes with different arrangements under the 2020 constitution Njoroge ngori ri gukorwo na gitiri na kurutirwo wira iti maundu merito no mukona giti no gitira muteithia ni ona nyonete atiriri horo waku gati anga no nginya ruriro na rukona mawira kuna gwa thirikari kana gutikorwo ri rikekoro kiria kirarorwo ni murutire wa wira taru ni kuri andu magunikaga muno na matikorwo thirikari taru tukiaria manano ni ma iria ihori andu agithumo ni magunikire muno hindi ya uhuru na mari mung'ethaniro haya ndeto icio ngio hau tukiaria turekie ri kamenya mama thirikari ni kwendo ika kaundu kuri account ya Nandi arimia bebe mahandite bebe makona bebe ikigucia wa mbere ikigucia gwetagwatia kujaminate ni wekatia guthunduka cigamba ikigucia riu ngira kura ihana itunguru Njoroge ma twarie ma kuna andu marathakira arimi kuna andu marenderia andu bebe njuru na mbegu njuru na maramendeli fertilizer njuru bebe no irahandirwo kuri account ya Nandi bebe kuraga na thiko cigana ya kiro irima mugweje kaje kumira ikaumira ino ya ni na thiko 30 mweri mugima yacoka yo imwe raumire ta nyeki ngoda ihana itunguru kuku ni guthakana ta imagine uhandite ikatatu endio mbeca icio ciothe ciorira arafu ri kiria base ni irona ni ariri characteristics cia riri stunted growth mama itwarie ma tigai guthakira ona haria kwirago tutigai guthakira
tigai guthakira arimi matige guthakirwo arimi matige guthakirwo kabisa kwaja guku mwena wa Nandi na mwena ucio wa Rift Valley niko gukuraga mbembe iria nyingi muno icoka guteithia bururi ici nĩ irio citũ cia matuko maroka bururi wa Zimbabwe na Malawi nĩ irio maraheo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo na riũa rĩrĩa rĩkuo ithuĩ twĩna mbura handũ ha tũteithĩrĩrie arĩmi aitũ kuhanda irio njega nigetha tutika ni undu wa rucio to rucio rutioyo rera rini murona umuthi kuraira rucio gukara muthuri umwe arauga arahandire eka 5 araiyuririe mbembe eka 5 ihana ngoda tuache please tutio thaka na food security no turehe itheru maundu-ini maya mangi no horo wa irio na thirikari igeria muno ria giteithia nginya andu ta kuria Nandi marenderio mbegu njuru imagine ukaneo mbegu njuru wacoka ukaneo muthanga fertilizer gitoro kiu riu ri ni kwira bururi atia turikirie hau but you are saying a very very important point ati tutige guthakira arimi no tuthake na maundu maria mangi no handu hakonie rucio rwito na irio citu tutige itheru ri na ni hano njurie ta mundu wambirwo ni Ngai thirikari imenye uria gwika na arimi aya marenderio fertilizer njuru na mbegu njuru muthuri ucio arahandire eka 5 mbembe iroimire ihana itunguru ona kaba mumwenderia ngiamwirire muthenda kwenderia gitunguru uthi ukahande niguo no erirwo ndakwenderia mbembe ukahande ciroimire citunguru ihana itunguru yani ti mbembe na ti gitunguru todo wa mbere tutinge no igwa ni mahitia ma thirikari yagire kuheana mbegu iria ciagirire ne heana thumu uria wagirire kana ni fertilizer either kana ni kwendia kana ni subsidized oria ni korwo yagirire iria yagirire nigetha tutikahane maburi maria magi kwendia kuhoya irio turari na mbura njega ya gutuma tukorwo na irio cia ta miaka 5 no mbura no ituhe irio cia miaka 5 eni no riu ri nike kiwona tukihanda kuria county ya Nandi please andu a biashara andu aria mwendagiria rimindo muchezo tuache tutige itheru riri twina rio tutige guthakira bururi uyu tondu Njoroge ni murihuta ri mukaruta gia kuria ko bururi ungiaga irio ri mukaruta irio ko inywe na Ngai aramuhe mbura akamuhe migunda miega mukarehe itheru aya riure no aigua mwalimu Zabrod Mushiri ni akugethia kuria Kirinyaga no ageitheka ngeithici ndagetheka muno tete mwalimu Zablon Mushiri anakuanga Kirinyaga a very good guy yes he's a man of wisdom highly intelligent fella oge kama uri oge tiendo de makona guo na ni umenyaga mundu muge na uria andikaga na uria ugaga na kainge mundu mukegu etaga aria angi akigu ugikanira kumenya mundu mukegu etaga aria angi akigu tondu niwe niki tondu we ni muge muno ni we nginya dawa ya gikuo ataga gikua we ni muge muno ni ariukagia andu ni muge oge muntu aria mundu mukune amuriukia ni uria muge ithare thigire no umarora gogo tuka ne monethio gakora uria mundu andika social media kana akandika handu agiciria ati ni gukurakaria no wa muthikiririo kamuroro guo kamuiguira thoko na atiriri level tutingicoka level ya riri ya kurumana na gucokaniria miario tari ati tondu ringi ni waigona we kwendaga kugwo uri hau ne tumete riu miaka itu ni irarega gucokaniria kou ni kwaria ndeto ta uria cire to ni gukira aria maciendete na aria mekwenda gucigua na ngikorwo ndaci yakwa ndiragukenia ri eko ndukenagio ni nyimbo ciakwa ndaci yakwa tiga guka don't waste your time akigira kiguka rwi gutiri ndikona wega wakwa alafu ndo cio ngiukaroraga ningi ugaceraga na riri na andu maragwaka kimeciria ti andu marakuruta kiria Ngai akuhete andu marakuongerera to ni nyonete kori mukange guku ni ingithie handu nyone mundu akiruma mundu ni njiguaga uru muno mundu arumite mundu tondu ahikorwo ndurakenio ni uria iga ndugikire haya agikorwo ni uraigua ndurakenio ni aria mathurirwo ri githurano kiu kingi ni gia 2027 niguo gukathuranwo
wae agikoni gwakorwo kuo ri to tutio ne ngai hoyanaga muoyo ri ndugagikia kura kuringana uri ukona kwagirire hindi iyo kana wike kaundu kega we atari kagege ri ukirugame we muge muno urugame tuone kana ni uguthurwo ugithurwo we wina solution ya thina uria twina guo bururi-ini ri itondu we niwe wina solution ciothe cia thina ya ngai ri Njohega we muge muno uriukagia nduri Mudrego muthe twina kiria haya ithaa ria thaigire tugukorwo tukirora horo wa wohaniri na kurekanira na tugukorwo na mundu witagwo Pastor Joseph Kinyanjui one mutarani ithaa ria thaa igire iwe ratutwara ku nie ndathie county ya Laikipia kuria andu maikaraga maisha maria maingi muno thiini wa Kenya ugenda gutura muno gura kanyamu ga ku Laikipia na tukorwo na mweshimo Jane Kagiri ndirachiria ne mukinyu nigetha tucire ma county ya Laikipia na ni wega wagithe ngigeithie Njohega cia bururi ni nyingi muno andu ari ogi na ciitaga ari angi tugege andu ogi ni Njohega ugenda kuona agu aku no akurehere